Thuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthuthuria mĩrimũ rwa KEMRI, virus ya mũrimũ wa polio nĩ ĩcokereirie, na ciana ithathatũ kaunti-inĩ ya Garissa nĩcio cirĩ na mũrimũ ũyũ. Total of 6 confirmed cases of polio in the country. All cases have been detected in Garissa County from Magadera and other refugee camps. Ripoti ĩno ĩrehete hahũ, ĩrĩa ĩtũmĩte Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ kwambĩka kambĩini ĩrĩa ĩrĩgĩrĩire gũtigĩrĩra ciana itanyihĩire mirioni 7.4 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5 guothe bũrũri-inĩ nĩ ciamũkĩra njanjo ĩno ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa polio. Kambĩini ĩno ĩgũtabanio na makereka merĩ icigo-inĩ iria ing'etheirwo nĩ ũgwati. Ikereka rĩa mbere rĩgĩtabanio tarĩki 24 nginya 28 mweri ũyũ kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Garissa na Kiambu rĩgĩkinyĩra ciana mirioni 1.8. Ikereka rĩa kerĩ rĩgatabanio mweri wa 9 na mweri wa 10 kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Garissa, Lamu, Tana River, Wajir, Mandera, Kitui na kaunti-inĩ ya Machakos rĩkĩrongoreria gũkinyĩra ciana itanyihĩire mirioni 2.8. Na kũringana na mwandĩki mũkaru Mĩnĩstry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muriuki, aciari nĩ morĩtio kwĩyumĩria na ciana ciao nĩguo ciamũkĩre njanjo, kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati ũtarĩ na kĩhonia watua kũgũmĩra mwana. Na nĩ tũrenda ciana ciothe iria i below the age of 5 years nĩ mathii na aciari metĩkĩre mabewe polio vaccination nĩguo matige kũrwara mũrimũ wa polio. No menye kana karwarĩte polio nĩ gatuĩkaga paralyzed for the rest of their life. Kũringana na mũtabarĩri wa Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth, o mwaka namba ya ciana iria ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ yambatagĩra na gĩkĩro kĩa 450,000 o mwaka. Out of 1.5 million births, 450. Second year, 900. Third year, more than a million. So we must stand for our children, we must stand for the voiceless to ensure that our children can be able to benefit from all the technologies, all the science, all the knowledge that we have at our disposal. Ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie gũcokereria kwa virus ya mũrimũ wa polio ũrehete hahũ ya gũcokia bũrũri na thutha, na nĩkĩo Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na honge ingĩ itiganĩte ciambĩkĩte kambĩini ya gũtigĩrĩra atĩ ciana itanyihĩire mirioni 7.4 nĩ ciamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa polio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.